Good. Thegi yogethi na mbere na kwirorera Inooro TV ne kurekereria turarekereria ndereti na mheshimiwa Anton Ikonya wa guthurwo ni andu a Kiambu Township na agakorwo ari MCA wao. SMS ni nyingi muno na njega ciroka ta mundu gwitwo Ndungu wa Wambui kuma Banana. Ndungu wa Wambui geitheka muno kuma Banana ngeithaniri itura riu muno urauga Kamau Punguza Mzigo ne yaguteanga mahinda. Ungirora uria ibangitwo gutire mubunge ugitekera gucaina ainuke mucii ona aria marame support ni uhinga mari naguo. Ucio ndo ni wa Mutadu Ndungu wa Wambui ni ndakwira atiriri uria andu a Kiambu makanjira uguo niguo tugeka na tondu reke ngwire tutithuragwo ni tondu itu ithui tuthuragwo ni undu wa andu ona no urege kuga ati ndugu support nyamu ndukarainoke ukainukio no andu acio koguo andu acio ria mena bata woni wao niguo thengio mundu gwitwo wa Gicungu mwana wa Kiambu wa Gicungu mwanjira Kamau ndukarege kuria Ikonya ndikae gukugira Mbu ndukanjugire Mbu wa Gicungu aja ndaga kuria gike kunjugira Mbu kuria tetine mundu gwitwo wa Gicungu marauga we athikagiriria atongoria othe acio othe wagwetania mathikagiriria na kaigwa uria maroiga in short arageria kuga ati Ikonya we thini wa gikundi gia Tanga ucio no woni wake na mundu othe ni tondu kwi woni wake yes na diwe Tanga you know by the Tanga reto Tanga remire na president Uhuru Muigai wa Kenyatta achiugo horo wa munyinyi wake ati agitanga tukamwira mathina make neguo na guganie uria njui ni atiriri ni ati kiria gitumaga support ni deputy president ni tondu wa ni murutu wira number 2 ni njui ni atuteithirie muno ona kuona thirikari ino na ni njui he maundu twarikanire riu koguo ni DJ hitha njuge ati ucio tondu regwira mundu ni akwenda kurugamagirira ma iyo karugamirira ma na mundu ni akwenda akwe mundu airiko riu koguo nie riu kiu nikio giu kinduragia ma na iriko neguo ma na iriko thengio muno he mundu retwo Mwangi ari na Ikuru Mwangi uri na Ikuru SMS yaku ni yakinya na yakinya tha igire tigetie na Mwangi nie ne guthoma uria uroiga tondu uroiga ati andu aria maranyita mbaru Punguza Mzigo ni arumiriria Deputy President William Ruto ti tondu ati ni njaga acha ni tondu ati wakwenda kweheria undu wothe urendekithio ni mheshimiwa kana umanite na Raila no umane ati Punguza ungimithurima wega ati ti njaga u ni Mwangi ari na Ikuru woiga uguo na message yo ihaha neguo no nigwetekania nake ni twathie kwi muingi twa mathomera bill mamithikiririe matwira ti njaga uguo niguo tukaiga matwira ni njaga uguo niguo tukaiga ithuĩ twi mugambo wa muingi na ni andu a Kiambu wodi twina next week demete tumathomere wega ni ura makanjira uguo niguo ngathi neguo thengio muno he mundu witagwo Kariuki tena kuma Ruiru arauga hari rita ria mbere ni aretekania nawe ni akoretwo akiregana nawe Kariuki hari rita ria mbere Ikonya riu on the same page hau ha Punguza Mzigo Kariuki arauga tuko pamoja ni Kariuki woiga tini Kariuki arauga tuko pamoja na akauga ati maundu guku mashinani tunaomba Punguza Mzigo nigetha ahitoke na tutiramenya mundu uretwo BBI toko aroka nyamudeani utiri mundu we haya mundu gwitwo baba kuma Kiandu twarauga atiriri muraturwo ni KMC ya Kiambu na hindira witi twarari wa afici ni ara sideline ga MCA zara matara musaputaga riu nyoro ikarira gite kwa ihinda muraturwo niki na ati hindira witi twarari kwa MC atarendaga no wa mbere gutiri mundu ndiraigwa mundu turitwo tuguturwo ni ciugo kia Gikuyu ciuga mundu hihi ni aragirika kana akwenda maruru ni undu wondu gutiri mundu na maruka akigirika ni undu horo ucio na ni ndaigua handu wa twathutukanagia ati MC ya mundu kuringa na tondu Kenya mbegwire undu wagirwo ni kuririkana ni ati governor Muthure ndagithutukania ma MCA ni undu wa kindu kimwe kuria guothe MCA imite na governor ni athuritwo na koguo na wigiririki wa gwika development kila mahali thini wa wodi ciothe na gwiciye mutaratara uria tukoretwo naguo Kiambu ni mutaratara mwega tondu mbeca cioka ni iragaya no riu na njira ya kuga atiriri twina wodi cigana 60 mbeca ni cigana koguo wodi gubatie kuheo mbeca cigana ona cigana uguo toginya MCA ina rwimbo rwa governor indo cieho na iroka thengio muno ni mukenagia muno eroreri Inooro TV thengio ni ndatikia wendo wanyu ni munene na wiguru thengio muno Joe Modi ikaraga Kiambu na ni ara support Ikonya igana kwa igana arauga kuringana nake BBI ni andu eri na tutiwe niki gikoima ho koguo nyamu ino eretwo BBI andu mambe merwo matana mukeria rwimbo ruru ruroiga atia tondu ni twiragwo ni ndaraca tura building bridges ni gwaka ndaraca na ni mwico ndatigire he andu mathiaga kundu maremirwo ni kuringa ni ng'ang'i
nä ndigagwo kana hihi ndaraca ä yo twakaga nä ya gå kinyia andå kå rä a maremirwo gå kinya nä ng'ang'i tå tigakorwo hihi tå kuä te kä oneki kä andå kana kä roto kä tarä gitå nä no korwo kuä te kä roto kä ene na gå ngå yagä re no kainä ra kä roto kä ene tondå nä ndatigä ire kå rä andå mathiaga kå ndå na matiahotire gå kinya nä å ndå wa ing'ang'i na nä rå ngä gä ka ndaraca nä å gä kinya nä haya ke gå cokia gwaku thä ndä gua nä å thomete kanitha nyingä ikonya kå rä a thä ndä gua no kera andå barabara nä igwakwo å yå arauga ndonete maå ndå merä thä ndä gua he barabara ä rä a kuma harä a delta gå thiä harä a winter na barabara ä yo nä yagä na problem ĩmwe na nä heane nginya contract gå kä gä na problem ya harä a å gä thiä winter he må ndå warehire marå atä nä metä kanä na kambuni ya thä ndä gua ya mä gå nda atä nä aheanä te barabara na aheana barabara koguo nä abatiä gå compensate na broti igä rä thä ndä gua na akä rehe marå mawakiri manjägiria barabara ä yo yakwo na ngä thiä akanja contract menya contract ĩkanjagwo nuthu ĩkanjagwo yothe rä u koguo nä tå kä ra andå a thä ndä gua no nginya mangä ka kä ndå gä tagwo due diligence nä getha matigä rä re atä okorwo nä arakompensatwo nä akompensatwo kana thä na wä ha but thaa ici nä tå discovete na nä marutä te wä ra må nene må no kwä ngurubu ĩrarutire wä ra mwega må no ya kuonania barabara ä yo nä yacarendetwo na rä rä yacarendetwo rä koguo maå ndå mothe paperwork yothe nä kå rä kä rä ra rä kä rä ra contractor already nä identified na bara nä launch na contractor already abatiä gå kå reca itiga ni challenge ĩyo yokire this week nä ndarä thä ndä gua na tå ra identify kilomita 3 iria tå rekä ra maramu nene mwätagwo Fuerevi matawa no makwä re kå u å theri nä må ingä nä tå rongerera matawa mangä nä tå ragerio tå rä othe tå ngä hota å kä aria cia matawa rä ndakorwo ndona SMS ya rä rä personally I'm happy with what Ikonya is doing in Kiambu let's learn to appreciate ũndũ ũrĩa mũndũ areka ona wĩ mũnini atĩa tunajivunia street lights kuma mũrĩmo nginya Kanunga he kũndũ gwĩtagwo ũguo ũyũ atagwo Betty nĩ mekĩrĩirwo matawa nĩ arakena koguo tũka appreciate ũndũ ũrĩa ona wĩ mũnini atĩa mũndũ areka tondũ harĩ ũndũ ũmwe nyonete nĩ njikaranĩtie na atongoria mũno na nĩ nyonete atĩ barabara yeranĩrwo nĩ gwakwo kũmĩaka tawa werwo nĩ ũroka tawa ũcio gũka na ti atä må ndå å cio nä kå giginyana aragiginyana nä getha kä ndå kä u kä oneke tondå inyuä må gä tia tawa Kiambu må ndå wä ndäi arä muru aretia factory kä ndå kä rä a ni nderutire gwä ka rä atä Kamau nä kwaga kwä rä ra andå kä ndå itangä hota tondå hatirä bata njå kä angwä rete hanä tå gwä kä ra rami ngä menyaga ndibangä te mä bango ä yo rä koguo kå ndå guothe ndå maiguä te ndaiga nä å horo wa rami å cio nä å ndå njä kä te na ngatuä ria na ngamenya atä tå gwä ka å guo na nä tå gä te na challenge nini na tarå ira nä kå ragä re na challenge ä mwe ndiå kana nä wä bara wanathi Kiambu taåni he bara thutha wa clean shop ä geragwo nä matatå bara ä rarä na thä na må nene må no na ira andå a matatå nä marathiä marenja må taro na maracoka bara ya rå gongo na nä ndinjuga nä marekire å ru bara ya rå gongo rä u nä no bara ä no ä rä a twageretie kweheria njama na nä ndinjuga marekire å ru nä marekire å ru tondå gä tå mi nä gä kä gä tå mi nä atä ngari ciao nä irathå ka gä tå mi nä atä ngari ciao nä iraumia na koguo nä mabatiä gå thondekerwo barabara and I agree na nä tå koretwo tå kä aria å horo wa barabara ä yo må no ihinda inene na nä å ru må no tå gekaga maå ndå hingo ya atä gwathå ka nä ndahå rä ire waziri wa barabara ira na nä å horo ngoretwo ngä aria å horo wa barabara ä yo na ngakinyia mateta mao nä wega mamenye tä nä nginyä tie mateta mau na rä u arakä njä ra atä rä å njä korwo nä guo gwathiä atä å må thä nä mekå roka through emergency nä getha mathondeke barabara ä yo ä kä rwo mahiga na ä rangwo ĩga atä rä nä wega tå karutaga wä ra ti tondå andå nä magoma kana ti tondå andå nä makinya makinya mana no tå karutaga wä ra tondå andå nä mabatiä kå rutä rwo wä ra but be that as it may Kiambu nä tå rauta nä tå raka barabara nyingä nä ona barabara ä rakwo thutha wa Catholic ä rakwo na standard itarä cioneka tå rekera rami kå gera kå rä a thoko egerere nginya harä a KKA na ä yo nä yo ngari ciothe ithiaga kuma rå irå gå thiä rä a vai na kä ciregeraga barabara ä yo må rä må kå hä ndä nä kå rakirwo bara nä kå rakwo bara ä no ya kuma posta kå ringa gå thiä må rä må å rä a nayo nä irathondekwo na nä iraramio twä na project nyingä må no tå reka nä tå raka thoko na nä tå raiguithanirie na andå a Kiambu na tå reka public participation na twä na mbeca milioni 300 na thoko ĩkambia mweri 1 Januari na mbeca ci holiday 2020 thengio reke gå thomere cigana ona ngeithĩria må thuri å cio må no å gwä two Ikonya å yå nä George Ngiri anjä ra ngå geithia må no GW Ngiri må ndå å gwä two må thuri må hingo wa gathuri geithia Ikonya må no no mwä re nä aracira wega mathano marä kä å ndå kä mwe matiaga gå komorania nä guo må hingo wa gathuri arakwä ra å cio å ngä nä kä arie wa Waniga nä wa harä a Ting'ang'a arauga Kamau å ngä å ka ground rä u tå kå rä a macinani må ingä ndå renda kå igua BBI
andu marenda kuigua punguza mzigo mundu gwitwo BBI ndarendeka kuria macina ona ni harani ni njiguite guo noguo njiguite no ndenda gwithie formal riu magitwire uguo nigetha horo ucio nginya ukire kondo nigetha tukigutwara na njuga ni murugamo wakwa kuringana andu akia mbu akorwo horo ucio recorded na ngwenda gutheria hau njuge ati nie ni message ndathoma yatumwo ni mwiroreri wa Inoro ti nie de message nie de ni mugambo wakwa wahuthika koguo nie ndire kiria ati against BBI ni mutumi watuma SMS studio cia Inoro oiga ground ndirenda BBI kama uno mugambo wake katia ndikerwa ati ndira haro ni kuringana muhu tondu riu wata kuigua kama uni ajia bara ni arahura BBI hapana nie kundu kuu ndire good morning Kamau asante sana according to me atongoria all the tareke to me leaders who are atongoria othe marekwirwo ri magirwo kugerera njira ria governor witu twagereire kana aragererio ya rugama igoti-ini wira ni uke ukwaga wira mundu arekio acoke wira-ini wake haya thengi muno etagwo Henry mundu ucio ngi ugukugeithia Ikonya ni mundu gwitwo Ndung'u wa Kanje wa Kiambu Rukomathai geithia MCA Ikonya wendo wa United for Kiambu wendo uria wari kuo munene tuonaga andu menda-ine muno United for Kiambu mukihura njitikiria uthe kigo kiu mukihura kabogo ehere governor wendo ucio wathire ko kai wari wa maiteka hana ure Paul mandikire ni oragia tai wendo wake ambiria wathire ku reke ngwire ona andu aria mendanaga muno ona makahikania magathondeka mucii no tuigua no kugirio maundu ona micii koguo andu makendana ka mugioka hamwe matikorogo moya-ine no mukorwo mwina ideas imwe no mukorwo hi characters cianyu ni different na gwathie gwakora riri hehi mundu weciragia ni njira iria nguhi muno ya gukinya kuria thiaga kana ageciria he njira ingi agithondeka cia Google nigetha one kiria endaga gwakora kuria andu angi makungitie wara no ndure wa mani ati andu a Kiambu mathurire governor wetagwo Waititu na deputy governor wetagwo Nyoro nego thengio haya ningwenda nikurikia turarikia ningwenda gugutuma handu Ikonya he mundu andumira message na mundu ena stress na ni Friday na stress ti njega andu itu stress ni kindu kiuru mutikage stress ona waigwo kirituhirwo ni undu kena hoya Ngai stress ni kindu kiuru no riu we na stress ciake arutaga wira county government ya Kiambu na arari na contract ya 1 year ni expire January derini wetwo kuma January yo ni mieri kindu mieri 8 uguo darini weirwo na kuma mweri wa 5 ri mundu ndari arihwo na athiaga wira o muthenya na ngia guthie wira ni baba njuru gugathia tiana towe ni aingi mari thini wa finance department ino yake ko wajenga matarihitwo ugitara andu ameke atia na ni ndagutuma tu Ikonya utetere andu amarihu ndeke gwire undu umwe na ngugo muthenya birigici ati gutiri mundu gatunywo mbeca ciake ona thumuni urutaga wira ni ukora tura problem ya mbeca systems ini cia thirikari na leo ndakwira ni rectify na ndio ndakwira ati within the shortest time possible in fact ona hii mwisho wa mweri uyu tondu ni moine mararihirwo imwe ona cia kuma January nginya hingo mweri wa 5 ni mararihirwo ona ici ciothe ni ikurihwo uti mundu takurihwo ona tugutigirira twita bunge ya Kiambu na ati gutiri mundu takurihwo na nyonete kiuria kiu giukite bunge in form of statement kurio andu acio makarihwo ri kana sure you ni twashuetwo ni department ya finance ni kurihwo nego thengi muno ngamuthi banana Inoro ri iguru muno kuria banana thengio Ngaburi kuma banana ndumiriri yaku ni njaga muthuri gwitwo Nicholas Bogua wa kuria kwa Marori thengio muno ranjira kama ugeithie Ikonya muno ucio ni mundurume na nuthu mundu ucio ngi watuma ndumiriri ni mundu aretwa atia ati kwina macartels hawa macartels wako na Land Rovers wanahangaisha watu wa Marori na authority ya nani kina agakigweta cartels icio ri ni cia county ndiramenya cartels icio cioko na Land Rover mau mariko dina nyitaga ndikana hari undu tocho igwete menyakora yo netriri ithu mwa tuiro ndu ni turi wa addressaga tondu tugitikira ati andu mathiro kena Land Rover machigiaga onjoria andu marethera okoro mahetwo wira waku wa igoti moya igoti matia kugia andu thank you muno mundu atuma ndumiriri ya radio Inoro FM ni kurorwo thank you Inoro FM ni kurorwo Nairobi na ni mukoro mukimia mukira wega Ikonya ndirenda ugie horo no kiugo horo ri utare ruriri
utwire atiriri kuma ngoro-ini yaku ugitara ruriri urona twiha na turorete naku ni kama gwenda kuga undu umwe na ni horo ngoretwo ngiciria na ni ndiraigite hingura nguona platform ni ngwaria njirikia tho ya Mugikuyu ni Mugikuyu mwenyewe tho ya Mugikuyu ni ati ona Mugikuyu mwenzake agithie na mbere ni kumurenga kamiri andu itu ingi mwira rekei tuhonie ngoro citu andu itu ingi mwira rekei twendane mundu na uria ungi wona mundu umwe agithie na mbere ukamenyaga ona kinyukia nawe ni akweherera na kwenda nafasi ingi ona no gakinyukia tutiga kurengana miri okoro mundu ni agia no tongorie no ko mundu ni ona ni arethegea na ni arathie na turoni incident ira ku this week ta mwana kyo gwetwo ndinyona na mundu ta muguo rekei tuheane gitio rekei tutige kurengana miri ithuĩ enyewe ithuĩ tũrĩ a rũrĩrĩ rũmwe na nĩ twagũrwo gũkorwo tũkĩnyitana tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũcire ta rũrĩrĩ tondũ rĩu tũrĩ agayũkanu twaga gũcira tukahũrwo njũgũma ĩmwe njĩra andũ a Kiambu nĩ ndĩmendete mũno na niĩ ndĩ mũtongoria ũta intimidatagwo nĩ mũndũ na niĩ ndiendagĩrio guoya na ngwĩra kama ũhe mũndũ ũrendia guoya Kiambu mũtongoria mũna ũrendia guoya Kiambu mwathiĩ mũcemanio akoya thimu akaiga ni ahurwo thimu kuma kundu gwetagwo Harambee House ati gwatuika mu support punguza mzigo igwe itigirwo ni agwa ithuĩ ndi kugwa tondu mundu ni ahurirwo thimu anga kuma ku kana ki tu kugwa kana ehituke tondu andu a Kiambu ni maiga na acio nio tuthikagiriria ni kuguo mundu ucio riu ratongoria Kiambu na oiga ati anga ni waratumwo kuma ku we will not be intimidated ithu tuguthikiriria muingi na uria muingi ugutwira uguo nduguo tugwika ni twihariirie kurutira muingi wa wira wa Kiambu wira kuhanate ka kuhanate na andu a Kiambu Township Ward ndimwire kirikaniro giothe twarikanire na inyui no ngangihijia kabisa thengio muno Ikonya asante sana ni wihariirie na ni reke njuge na nie kama une ndihariirie kumuhe ndeto cia kuma miena yothe na kumrehera andu kuma miena yothe punguza mizigo ukai BBI ukai Kieleweke ukai Tangatanga ukai Team Embrace ukai muheane woni wanyu mukenya ni wagatuitwa kana tigo no muthi Friday andu ino nda mu invite Kiambu no muke mwakinya Kiambu muhurire thimu tuthie hanjeri tunywe ucuru mathaa mathianga uria mundu endaga ndoguo tugwika sasa regi muno Ikonya uturo ndu kwenda stress uturo ukwenda twikare uturo mwega na tureke aria ngina maikare uturo wao he mundu mwanjirire live and let live DJ Covenant wa Inoro TV andu marakwenda muno he mwana uregire gucoka toro kana kanini ndona message ya hage kuritwo ne nyina kanyucuru gacoke toro kauga sirudi kulala kama DJ Covenant hajanichezea wimbo kogo thaka nyimbo ni cietereirwo muno ni wendetwo ni andu thutha ucio mutarani ugwitwo Wanjiru me corona njoroge wa githiji magituteithia maundu ma kemuci andu manoganitie ukaigwa ni onogirio biu ni mutumia na aka mutumia kaigwa kuonaga karigwa wainukia ki ni egututeithia kumenya uria tuguikarania ni njitagwo Kamau Akang'ethe na kindu thuire no mehe tuhanana cia stress